Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria mĩaka itatũ ũhũri-inĩ wa biacara kana mĩaka itatũ kuma thirikari ya William Ruto ĩyũkie matamu wa wathani. Hihi rĩera rĩa biacara rĩtariĩ atĩa? Na ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na ahũri a biacara a Jua Kali gũkũ taũni-inĩ ya Moro. Hama nĩ njĩtagwo John Tai, ndĩ mũhũri wa biacara ya Jua Kali gũkũ Karuri. Rĩu maoni makwa nĩ rĩrĩ, mĩaka ĩno ĩtatũ ya William Ruto rĩ, wĩra tweciragia wĩra nĩ ũgũkorwo wĩ wĩra mwega, no rĩu kumana na hau rĩ, wĩra ũrathiĩ ũgwĩte, ona wendia kĩndũ ndũngĩhota gũcokia, indo nĩ ciagĩire goro, matirio nĩ ciahaicire, indo tũtiendagia, ta rĩu twĩna indo nyingĩ mathito, gũtirĩ agũri, o mũndũ oka rĩ, tweciragia thogora nĩ ũkuongerereka, mũndũ oka ũrĩa twendagia akorwo nĩ 1,000 rĩ, rĩu twendagia nginya ciringi 500, 600. Koguo ithuĩ tũtirona umithio rĩ, nĩ ta kũkwo tũrathiĩ tũgwĩte. Na rĩu rĩ, kĩrĩa tũngĩmũria nĩ rĩrĩ, kĩingo maũndũ marĩa atwĩrĩire mĩaka ĩtatũ atĩ nĩ egũtũteithia rĩ, ithuĩ tũrathiĩ tũthirĩte, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ andũ a gũthiĩ igũ, uchumi nĩ mũru, nginya ciringi 1,000 thaa ici wathiĩ nayo thoko, ona matirio itũgũraga, matirio ciaitire ta thabarĩ 3 thabarĩ 4. Rĩu gũtirĩ kĩndũ twĩkaga gũkũ, no kũrotĩti, gũtirĩ ũndũ twĩkaga. Njĩtagwo David Berry, haha nĩ Jua Kali ya Moro. Moro reke tuge thikũ ici nĩ kũritũ, tondũ gũtihana ũrĩa kwarĩ tene. Tene nĩ kwarĩ na mbia, nĩ kwarĩ na wĩra, no thikũ ici nĩ maũndũ nĩ mathiĩte thĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ maũndũ macenjetie kana nĩ atĩa, no twarĩ na hope mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa twaheaga ya William. No ndirona ta ĩrorete maũndũ ma Jua Kali mũno, tondũ twarĩ na kĩrĩgĩrĩro mũno, andũ a boda, andũ a Jua Kali, na andũ acio augaga mama mboga, no bado tuonaga tũrĩ othe. Kwa majina naitwa Valentine Ochieng Uma, mkaaji wa hapa Moro, nafanya kazi hapa Jua Kali. Nilikuwa nataka kuambia rais wetu, ile mambo alituahidi si bado tujaona. Alituahidi ni serikali ya vijana, serikali ya mama mboga, na serikali ya watu ya bodaboda. Lakini kama si vijana ametuachilia sana, hatushuguliki. Tunasumbukana huku, kupata material ni shida, na ukipata unapata na bei kali, unashindwa kuuza. Customer akikuja hata ukijaribu kumwambia, anaona tu ni kama amuelewani, anakuachia hiyo kitu yako unakaa nayo hapo. Tunapambana lakini tuoni kitu. Tulikuwa tunataka atushughulikie vyenye alituahidi kwa campaign. Tutafurahi sana. Nĩ ngatho acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na ahũri a biacara ya Jua Kali nĩ magĩkorwo magĩtũtarĩria uge wao, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Karuri taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.